Wĩ mwega mwĩroreri wa YouTube channel ya Mũhĩa wa Maingĩ, ngũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. I hope you're all well kũringana na kũrĩa guothe ũratwĩrorera ũrĩ. Wĩ ũrera wĩ Kenya, wĩ ũrera wĩ diaspora, wĩ ũrerora wĩ Gulf, wĩ ũrerorera wĩ Tanzania, na ndĩronire tũrerorerwo nginya kũrĩa mwena wa India oro hamwe na Pakistan. Inyuothe kũrĩa mũrerorera mũrĩ, ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere kwĩrorera mĩtambo ĩno. Yes, na nĩ mũthenya ũngĩ mwerũ, mũthenya mwega, twacokereria gũkũ na the one and only Father Father Mbũgua. Kokomire. Wethikĩrĩirie nĩ kahinda gaku. Yes, twĩna Father Mbũgua gũkũ mĩtambo-inĩ. Ĩ, na ũyũ nĩ agĩkoretwo agĩtrend mũno gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Ti rĩa mbere kũmũrehe haha, nĩ tũkoretwo tũkĩmũrehe mũno. No hena kavideo ndĩracemania nako gake harĩa mũtambo-inĩ wa TikTok. Gavideo na nĩ reke ngwĩkĩrĩre hanini wambe wĩrorere. Haya, nĩ wakĩona gavideo kau, na gavideo kau nĩ karakorirwo gakĩrehe a lot of mixed reactions kuma kũrĩ andũ a secular, kuma kũrĩ andũ a gospel, na ndĩrakiuga no ndehe Father haha tũkorwo tũkĩarĩrĩria ndeto ĩno tondũ nĩ ĩkĩrehire mawoni mwanya mwanya, and you know, he will have to expound on, kana akorwo agĩtũhe from his perspective gĩtũmi gĩa gwĩka video ĩyo. Na rĩu ici comment mũrarehe rĩ, nĩ njũĩ nĩonete nyingĩ mũno, ũguo nĩ egũkorwo akĩmũcokeria, na by the end of the video tũgũkorwo hihi tũkĩgĩte maybe broader knowledge na maũndũ mangĩ hihi marĩa tũgũkorwo tũgĩthoma mũthenya wa ũmũthĩ. Father Mbũgua, ndĩhoke kũrĩa umire nĩ kwega. Nĩ kwega biũ. Na Ngai nĩ akũmenyereire. Biũ biũ. Na nĩ akĩmenyereire. Yes. Karibu sana. Asante. Nyita mwĩroreri ũgeni na ũkĩmũgeithie. Wĩ mwega mwĩroreri. Rĩtwa nĩ Reverend Father Boniface Mbũgua na ngĩtungataga kũrĩa itũra rĩa Kiambu, rungu rwa kanitha wa Ecumenical Catholic Church of Christ, na ndĩkĩrĩ na gĩkeno gũgĩcoka gũkũ o rĩngĩ gũkũ kwa Mũhĩa wa Maingĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa platform ĩno, tondũ nĩ tũteithagia tũkahota gũkinyĩra andũ aingĩ, Nĩ gũkinyĩra andũ aingĩ. Tũkamahe ũhoro mwega wa Mwathani, o ũndũ ũmwe na kĩrĩra gĩa gũkũ thĩ, nĩ tondũ Kĩrĩa gĩa gũkũ thĩ kĩna bata mũno, tondũ tũkĩrĩ o gũkũ thĩ. And pertaining ta rĩu ũhoro ũcio waria ũhoro wa video rĩ, nona no ũhoro wa gũkũ thĩ. No ũhoro wa gũkũ thĩ. Na nĩ nĩwe tondũ- tũkĩrĩ gũkũ thĩ. Na tondũ tũkĩrĩ gũkũ thĩ. So I'm happy to be here. Na ngĩre mwĩroreri atĩ life is sweet, life is good. Ũtũũro ũyũ twaheirwo nĩ kĩheo kiumĩte kũrĩ Mwathani, na nĩ twagĩrĩire gũgĩkenera hĩndĩ ĩno tũrĩ muoyo, tondũ tũngiuma muoyo-inĩ ũyũ kana mwĩrĩ-inĩ ũyũ, twĩragwo nĩ tweka atĩa? Nĩ twakua. Nĩ twakua. Na twakua rĩ, maũndũ marĩa ta rĩu tũrehota gwĩka thaa ici tũtingĩhota kwĩĩkĩra Tũtingĩhota after that. kũmeka. Nĩguo. Ngwenda twanjĩrĩrie directly na gũthoma kuma ibuku-inĩ rĩa Ngai. Ibuku rĩa Ngai kuma Kĩrĩkanĩro. Tũgũthoma kuma Kĩrĩkanĩro-inĩ, tũthome Koherethu. Kũherethu. Koherethu 9, kwanjĩrĩria kamũhari ka 7. Gakauga Tũthomere. atĩa? Okay. Ĩĩ. Gĩthiĩ ũrĩe irio ciaku na gĩkeno na ũnyue ndibei yaku ngoro ĩcanjamũkĩte, tondũ Ngai nĩ etĩkĩrĩte ciĩko ciaku. Hingo ciothe koragwo ũkenete na ũcanjamũkĩte, wĩkenagie na mũtumia ũrĩa we wendete matukũ-inĩ maku ma ũtũũro wa tũhũ marĩa Ngai akũhete gũkũ thĩ, amu rĩu nĩrĩo igai rĩaku ũtũũro-inĩ ona wĩra-inĩ ũrĩa ũrutaga gũkũ thĩ. Ũndũ o wothe ũrĩa ũrĩkaga rĩ, wĩkage na hinya waku wothe, amu kũrĩa akuo mathiaga gũtirĩ wĩra, gwĩciria, ũmenyi ona kana ũgĩ. Kĩrĩ kĩrĩkanĩro. Nĩ kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ, thiĩ ũrĩe irio ciaku na ũnyue ndibei Na ũnyue yaku ndibei yaku. ũkenete. Ranyetha. No just take it. Thiĩ wĩke atĩa? Ũnyue. Ũkenete, nĩ tondũ Ngai nĩ etĩkĩrĩtie maũndũ marĩkũ? Maũndũ macio. Maũndũ macio. In short, tũrerwo atĩrĩrĩ, life is for the living. Living. Go and live your life, go and enjoy life, tondũ you are not created to come and suffer in this world. Ngai ndatũmbire nĩgetha tũke tũhinyĩrĩrĩke. Tũke tũrĩragei. Atũmbire tondũ ona ũngĩrora mũndũ wa mbere kũringana na kĩrĩkanĩro rĩ, ombirwo na agĩtwarwo kũrĩa mũgũnda-inĩ Garden wa of kĩ? Eden. Na twĩragwo mũgũnda ũcio waihũrĩte ikeno. Ĩĩ, na matunda Warĩ na mĩthemba yothe. matunda, warĩ na kĩ kĩrĩa gĩothe angĩerirĩirie kĩarĩ thĩinĩ wa kĩ? Wa mũgũnda Wa ũcio. mũgũnda ũcio. And on top of that, Ngai aikaranga akiona mundu uyu ni amboekete, akĩmũmbĩra akĩmũmbĩra creature. Nĩwanyita? Nĩgetha rĩrĩ Creature ũtũro wake wagagĩre. Nĩguo. Nĩwanyita? That Ngai endaga ũtũro witũ ũgacĩre. Ngai endaga tũkorwo na gĩkeno. Ngai endaga tũikare tũcanjamũkĩte. Endaga tũikare hĩndĩ ciothe twĩ in the mood ya gũkena. Na njũrie kĩũria atĩrĩrĩ, at the end of the day rĩ, goal itũ rĩ, twĩragwo gũkũ thĩ rĩ, especially ithuĩ arĩa twĩtĩkĩtie rĩ, is to go to heaven. Heaven. Heaven twĩragwo ĩhana atĩa? Nĩ ikeno. Nĩ ikeno, nĩ mwago, nĩ indo iria njega ciothe wĩriragĩria, cio twĩragwo ũgacikora kũ? Kũrĩa igũrũ. But niĩ ũrĩa njĩraga andũ nĩ atĩrĩrĩ, indo icio cirĩ o gũkũ kĩ? O gũkũ thĩ. Nĩwanyita? And gĩkeno gĩaku rĩ, kiumanaga na thĩinĩ, thĩinĩ wa ngoro yaku. Unaambiwa raha jipe mwenyewe. Si umesikia watu wakisema raha jipe mwenyewe. Tondũ wĩtĩkio waku rĩ, angĩkorwo ũrakũruta gĩkeno-inĩ rĩ, wanyita, ũgagũtwara kĩeha-inĩ rĩ, kana ũrikĩru-inĩ ũngĩ ũrakũruta in the mood ya gũkorwo atĩ nĩ ũracanjamũka na nĩ ũratũra rĩ, then start putting question mark. Tũraria ũhoro wa video ĩyo ĩkoretwo ĩgĩtrend kũrĩa TikTok. Kũrĩa TikTok. Ngwĩciria mwĩroreri nĩ akĩmĩona. Nĩ amĩona. Atĩ rwĩmbo rũu ũngĩrũthikĩrĩria rũraiga wega atĩrĩrĩ, mũtũrĩre ũyũ ndũrenda kĩ? Ma pressure. Ndũrenda ma pressure. Ma pressure. Ũtũrĩre ũrenda wĩkĩre ngia free. Ũrenda twĩtũrĩre. Ũrenda wĩtũrĩre, ũikare ũcanjamũkĩte, ũikare ũkenete, ona ũkĩhiũrie tũmarinda. Tondũ rĩu rĩ, what else do you want in this life? To be happy. To be happy. And even our faith. Ta rĩu Ngai rĩ, e igũrũ rĩ, arorire akĩona mĩnyarirĩko na mĩtangĩko ya andũ. Nĩkĩo nginya arutire mwana wake wake? Wa mũmwe. Wa mũmwe. Nĩgetha andũ meke atĩa? Makue kana matũre? Nĩ matũre. Nĩgetha matũre, nĩgetha macabe kana makene. Au nĩ ũkũnjĩra. Nĩgetha makene. Nĩwanyita? In fact ũngĩthoma thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro ĩ, ĩhuĩte wega atĩrĩrĩ, atĩ Kristo okire so that they may have life and have it to the fullest. Life and to the fullest. Have life and have it to the fullest. Fullest. Koguo we angĩkorwo ndũratũra ũtũũro waku to the fullest rĩ, there is a problem. Angĩkorwo wĩtĩkio waku nĩ ũratuĩka pingamizi towards your happiness and your joy, as long as wĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ ũrĩkũ? Mwĩrĩ ũyũ. And unfortunately rĩ, nĩ ũrona kũrĩ andũ marutaga andũ atĩrĩrĩ, atĩ kweheranĩra na maũndũ maya ma ũtũũro ũyũ rĩ, nĩkuo kũhonoka. Wanyita? Na nĩkuo gũtuĩka mũkinyanĩru, nĩkuo gũtũgĩra thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, tũhoyaga atĩa thĩinĩ wa ihoya rĩa Mwathani? Ũthamaki waku ũke. Ũke. It is that kingdom that you want. Na angĩkorwo ũthamaki-inĩ ũcio ĩ, nĩ gĩkeno rĩ, gĩkeno kĩu kĩagĩrĩire gũka kũ? Gũkũ. Gũkũ. Koguo rĩ, ona arĩa makĩendete Paũlũ mũno rĩ, Paũlũ erire andũ atĩa? Amerire atĩa? Ikarai mwĩkĩte atĩa? Mũkenete. O rĩngĩ ngũmwĩra, kenai, kenagai hingo ciothe. Na agacokera o rĩngĩ ngũmwĩra ikarai mũkenete. Yeah, so the point is that we should relax, enjoy life. No aigua Koherethu we mwenyewe, Koherethu arĩ philosopher, arĩ mũndũ mũũgĩ mũno. Na araria koiga atĩrĩrĩ, thiĩ wĩrĩre irio. Kĩndũ kĩa mbere. Koguo kũrĩa irio njega rĩ, ti mehia. Ti mehia. Na gũikara gũthiĩ ona kũrĩa ikĩrĩagĩrwo rĩ, harĩa ũkuonera tũirio twega na kĩrĩa ũkũrĩa gĩgũkenie ngoro yaku, it's not a sin. It's not a sin. Akauga atĩrĩrĩ, na ũnyue ndibei yaku. I know this is very controversial. No kĩũria nĩ atĩ kũnyua ndibei nĩ mehia kana ti mehia? Nĩ gũtwĩra. No igua ũrĩa we ũreherera, kweherera ngũri. Kũnyua ndibei rĩ, nĩ wega kana ti wega? Bible is very quiet on that. Ndĩkoragwo ĩiguĩte tondũ ĩkũmithagio rĩu. Ĩkoiga mũrĩu nĩ mũrume, njohi ĩheo arĩa marakua kĩ, tondũ ta rĩu nĩ njũĩ ona after this nĩ ũkuona quote nyingĩ mũno. Na rĩo ibuku riugaga kĩrĩa atĩ nĩ ciĩko Ngai athũire. Atĩrĩrĩ, tiga kuga nĩ ciĩko. Ta reke tũthome. Nĩ tũthome. Ibuku rĩ haha rĩrauga atĩrĩrĩ, tũngĩthoma thĩinĩ wa Mariko rĩ, I think nĩ Mariko 10. Iva korwo ndihĩtĩtie ĩ. Mariko nĩ ĩkoragwo kũ? Matthew, Mark, Luke. Mathayo, Mariko, Luka. Ndarika tũkĩmemorize. Hau ndũngĩriganĩrwo. Johana atũmwo. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai rĩ, Jesu rĩ, we mwenyewe rĩ, augire atĩrĩrĩ, tũngĩthoma Mariko 7, kwanjia kamũhari ga 18, ĩrauga atĩrĩrĩ, he githĩ ona inyuĩ mũtirĩ mũrakuũkĩrwo, mũtingĩmenya atĩ kĩndũ o gĩothe gĩtonyaga thĩinĩ wa mũndũ kuma na nja gĩtimũthahagia. Kĩrĩa gĩothe kiumaga na kĩ? Na nja. Na nja. Gĩtimũthahagia. Gĩtimũthahagia. Nĩ gũkorwo gĩtithiaga ngoro, gĩthiaga nda, gĩgacoka gĩkoima. Etiga. Atĩ arauga atĩa? Ti ciugo ciakwa, nĩ ciugo cia Jesu arauga atĩrĩrĩ. Mũtikĩmenyete atĩ kĩndũ o gĩothe gĩtonyaga thĩinĩ wa mũndũ kuma na nja gĩtimũthahagia. Nĩ gũkorwo gĩtithiaga ngoro. Gĩthiaga nda, gĩgacoka gĩkoima. Akongerera atĩrĩrĩ. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, kĩrĩa kiumaga thĩinĩ wa mũndũ nĩkĩo kĩmũthahagia. Nĩ gũkorwo nĩ thĩinĩ wa ngoro ya mũndũ kumaga meciria moru, ma ũmaraya, ũici, ũragani, ũtharia, gũcumĩkĩra, waganu, kũhenania, ũrathoni, ũiru, kũrumana, mwĩtĩo na ũrimũ. Okay? Maũru macio mothe moimaga maimaga thĩinĩ nĩmo mathahagia kĩ? Mũndũ. Ũguo tuge kĩrĩa kĩraingĩra gĩtithahagia kũringana na maandĩko. Kĩrĩa ũrarĩa rĩ, kĩrathiĩ kĩ? Nda. Kĩrathiĩ nda. Gĩtirathiĩ kĩ? Ngoro. Ngoro. Na kĩrĩa kĩrathiĩ nda rĩ, gĩcokaga gĩgeka atĩa? Gĩkauma. Gĩkoima. Koguo ĩ, ndarĩria andũ arĩa tarĩu tũkwaragia ũhoro wa ndibei, nĩ tũrarĩrĩria. Andũ makiuga ũhoro wa ndibei kana nĩ njega kana ti kĩ. Kristo we mwenyewe arauga atĩrĩ, kĩrĩa gĩothe ũrarĩa ti kĩ? Ti kĩũru. Ta kĩrĩa kĩrauma thĩinĩ wa ngoro yaku. Tũtiraiga ũrĩu nĩ mwega, ũrĩu nĩ mũrume thĩinĩ wa Bibilia. Tondũ excessive of anything is evil. Excessive ona ũguo no ngĩrĩa mũno, ũthake mũno, wĩke atĩa mũno. If you do everything in excess, nĩ ũkwĩhia. Tondũ mũthomi augaga virtue is in the middle. Kĩndũ kĩega gĩkoragwo kĩigananĩirie, not the extremes. Yeah, both extremes are not good. Koguo ĩ, ũkerwo atĩrĩrĩ, kĩrĩa ũrarĩa tikĩo kĩreka atĩa. Koguo thi wĩrĩre, na nĩkĩo kũhore thua twĩra atĩrĩrĩ, thi wĩke atĩa? Wĩrĩre na wĩkenere. Thi wĩrĩre na wĩnyuĩre na wĩkenere. Na harĩ kĩũria ingĩũria hau bado, rĩu maandĩko-inĩ ma twathoma thutha atĩ kĩrĩa ũrarĩa gĩtira, I mean, kĩrĩa ũrarĩa tikĩo kĩũru, tondũ kĩroka nda na gĩkauma. But if you argue with science, gĩkĩ kĩroka nda rĩ, nokĩo kĩrĩa absorb mwĩrĩ na no kĩrĩkinya ngoro. But also on that, ngoro rĩ, era kĩũria kĩngĩ. Also on that, nĩtugaga the body is the temple of the Lord. Yes. Na ĩrĩ o maandĩko-inĩ. Now this temple of the Lord, na ndigwĩciria ĩcoke heo njohi. Ĩcoke heo njohi. Nĩ ũrona? Na that is the question ndĩrageria kũũria. Atĩrĩrĩ, wa mbere nyambe ngwĩre ngoro rĩ, thĩinĩ wa mbuku tũkĩaria ũhoro wa ngoro rĩ, we are not talking about the organ. Nĩ he ngoro the organ. Organ ĩrĩa ĩrahũra kĩ? Thakame. Ĩrahũra thakame. Na hau nĩho ũroiga kĩrĩa kĩa absorb gĩthiaga kĩ? Gĩgoka hau. Ngoro nĩ whatever is the soul. Wanyita? That's the inner you. Nĩyo maũndũ marĩa maroima thĩinĩ waku. Wanyita? Ta rĩu ũrĩa mũndũ ugaga atĩrĩ, mũndũ ũyũ e ngoro njũru ĩ. Nĩ kuga ngoro yake ndĩrahũra wega. Aca tiyo. Ĩkuga atĩrĩrĩ, ena ũru thĩinĩ wa kĩ? Wa spirit yake. It could be the soul or the spirit. Inside your spirit there is something wrong. Okay? Wĩna ũru mũingĩ mũno. Na nĩkĩo Kristo agweta maũndũ maya auga atĩrĩ, maũndũ maya moru moimaga thĩinĩ, in your spirit, in your soul is where they come out from. Nĩkuo kumaga ũiru, gũkoima ũmaraya, gũkoima ũtharia, gũkoima kĩ maũndũ macio mothe. No ti kĩ? Ti ngoro. Ti kĩrĩa ũrahũthĩra. Ti kĩrĩa ũrahũthĩra, I mean. Okay? Tondũ wa rĩrĩ, I have seen many people matanyuaga njohi na nĩ oru biũ. Andũ very evil. Andũ oru he rĩmwe ndametire Saitani ngĩũkĩrĩrwo mũno mitandao-inĩ. Akĩrumia andũ ningĩ. Atĩrĩrĩ, ai, nĩ he mũndũ ũngĩrora ũguo wone nĩ maĩ, ndarakĩnyua, no ngoma ũrĩa enaguo rĩ, extreme. Nĩ mũkĩru. Nĩ mũkĩru. Tondũ mũndũ ũyũ rĩngĩ tuge nĩ mũtumia, gwake ciana agayanĩtie ciothe, mũthuri ndahihagia nĩ ũrĩa mũikarĩire, andũ a itũũra nginya mamuonaga makamwehe, nĩ wanyita? Ũngĩ nĩ mũthuri, okay? Nĩ ma ndakĩnyuaga ĩ, no nĩ kĩũmbani. Okay? Kĩromba gĩkanjia arĩa akũrũ nginya ciana nini. Sirio kĩũmbani. Wanyita, sirio kĩũmbani. Wanyita. No ndanyuaga kĩ? No ona mũndũ akinyua, ũcio nĩ mũndũ kĩ? Ũrĩa ũngĩ nake nĩwe, ũrĩa ũngĩ wa athuri acio, ũrĩa ũngĩ nĩ mũtunyani. Wanyita? Atunyĩte mũka wa mũrũ wa nyina nĩ akuire. Mũrũ wa nyina nĩ akuire, agatunya ciana ciake mĩgũnda na maũndũ marĩa mangĩ. Ongorwo nĩ biacara-inĩ nginya kũrĩa andĩkanĩte mawĩra tondũ kĩrĩ mũrathime, ũrakora nĩ kũmahinyĩrĩria. You know all these things. No araiga nĩ mũkĩ? Nĩ mũthingu. Ndinyuaga njohi na ndĩ mũhonogu na maũndũ macio. No twerwo wega nĩ kũherethu, thiĩ wĩrĩre, thiĩ wĩnyuĩre. Wacoka waiga atĩrĩrĩ, mwĩrĩ nĩ hekarũ. Na ndĩgĩbatiĩ kũingĩra kĩ Kĩndũ kĩũru. Kĩndũ kĩũru ta ũguo ũrakiuga ũhoro wa njohi kana kĩ. No ũma na kĩhoto rĩ, niĩ njũragia mũndũ atĩrĩrĩ, ta rĩu The Last Supper rĩ, nĩ maĩ gũtarĩ nĩgetha Mwathani arathime njohi rĩ, na atwĩrage ekagai ũyũ rĩ, ũũ in fact ũkĩrĩa Mwathani bombe ũreka atĩa? Ũranyua. Ta rĩu thĩinĩ wa kanitha witũ wa Gatoreki, in fact, watho ugĩte bombe ĩrĩa ũrahũthĩra kana ndibei ĩrĩa ũrahũthĩra, it must be alcoholic. Ũngĩthiĩ, ndũngĩka na soda igongona rĩa mitha. No tũrĩ o hau rĩ. Ndũngĩka na juice igongona rĩa Wega, mitha. Ndũngĩka na ĩyo ĩtagwo non alcoholic wa igongona rĩa kĩ rĩa mitha. Wanyita? Tondũ yarĩ ndibei fermented na nĩyo Mwathani arĩ athimire akiuga atĩrĩrĩ, ĩno nĩ thakame yakwa, okay, mũmĩnyuage mũkĩndirika. Exactly. Ndibei ĩno rĩ, nĩ ndathime. No ĩrĩa ngũthiĩ ngũre harĩa Wine and Spirit rĩ, ti ndathime. Ndũrathime. Kaĩ waga kũmenya angĩkorwo nũ Wetĩkĩre ta rĩu Mwathani. ngũrie rĩ, ta rĩu ngũrie rĩ, ti ũndũ na Mwathani. Ta rĩu njũrie rĩ, andũ nĩ mahoyaga, nĩ tũhoyagĩra irio na kĩ. In fact ona ndiũĩ nĩkĩ, tondũ ndũĩ niĩ nĩ njũĩ arĩa marerorera aingĩ nĩ moĩ. Ta rĩu ndũrĩ wona mũndũ anengerwo kĩnya, anengerwo mzinga rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga tũgũthe na gũkũ Akamba ũguo? akĩgũtha na gũkũ. Ma DMs. Nĩkĩ ũkoragwo agĩka? Ti kũrathima. Wanyita? Nĩ ti kũhoera ũrahoera? Nĩkĩ gĩa kĩragiria tuge ongorwo wĩ mũkristo, tuge ta rĩu thani mũgatoreki, ndaikara thĩ ndareherwo, ongorwo ndakĩreherwo kĩrĩa nyuaga rĩ, ngagĩcokia na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana, Mwathani ũrathime nĩ tondũ nyamũkĩte kuma ũtana waku. Mũkarathima. Gũtirĩ mũndũ ũkũgirĩtie, tondũ angĩkorwo we ũrathiĩ kũnyua wĩna mentality nĩ waganu rĩ, then ĩgũgĩtuĩka o waga Waganu. Nĩwanyita? No angĩkorwo ũranyua nĩ atĩ nĩ kĩndũ kĩega rĩ, ona ndũkwĩhitha. Wa mbere, ndũgũthiĩ kũnyua atĩ tarĩ nginya conscious yaku nĩ ĩrakũ judge already. Ũkũnyua, it is just another beverage, nĩ kĩnyuo kĩngĩ o gĩothe. Na ningĩ rĩ, angĩkorwo ũrathiĩ kũnyua nĩgetha atĩ ũrĩo wĩke maũndũ moru rĩ, then you are already sinful, tondũ already ta meyo ĩ thĩinĩ waku na nĩyo ũrerwo nĩ Mwathani nĩ njũru. Nĩ ũrongoreirie. Atĩ ndĩrenda kũnyua nĩgetha rĩrĩ thiĩ ngarume ng'ania mũrũ wa maitũ kana mũrata wakwa, tondũ nĩ anjĩkire kĩũndũ na ndiakenire, koguo ngũnyua ndĩmũnyuĩre nĩgetha ngeke atĩa. Ndĩrenda kũnyua nĩgetha njarĩrie kairĩtu kana tondũ nĩ ndaremirwo gũkarĩria nĩ koĩ ndĩ na mũtumia rĩ, no Hingũke. ndĩgacogothire ndĩkĩ. Mũgamahingũke. Hingũke nĩgetha ndĩgacogothe ndĩ mũrĩu. Then you are already contemplating evil in your heart. Nwanyita? Ndĩrenda kũnyua nĩgetha ngeke ũrĩa ndĩrenda gwĩka. Gĩke ũndũ. Ĩhe courage Ona ya gwĩka ciarĩte- maũndũ. ndaigua No, ndaigua you have mũthee already seen it. auga, No ũngiuga "Ndathiĩ atĩrĩ kũmũnyuĩra." Ĩni, no ũngiuga Mũkũinamia. atĩrĩrĩ, ndanyua twarĩa, twarĩkia kũrĩa irio njega mũno, twathiĩ twarĩa kanyama wega, na kĩ, twacoka twaiga atĩrĩrĩ, twakĩnyua rĩ, tũgathiĩ gĩikũrũka ũguo ĩ, rehe mũcuba ũmwe, rehe ĩrĩ. What is wrong with that? Nwanyita? Niĩ ti ũrĩu ngwethaga, twethaga tũnyuanĩre nĩgetha twĩke atĩa? Mũkenanĩre. Tũkenanĩre. Twacoka twarĩkia rĩ, in fact ũkuma hau ũthiĩ wĩra, niĩ nyume thiĩ kũrĩa ngũthiaga Ũrĩa ũngĩ na ũrĩa ainũke. ũngĩ. Nwanyita? I'm not justifying ũhoro wa ũrebi, tondũ ũrebi nĩ mũũru, no ta rĩu ngiuge atĩ nĩkĩ gĩtũmĩte ũrebi yani kana njohi ĩkorwo yũkĩrĩirwo ũguo, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ĩrarehe out. Nwanyita? Tondũ andũ aingĩ maranyua nĩ kwĩrigwo, maranyua nĩ ũndũ wa kũrĩra problems, nĩ ũndũ wa kũrĩra stress, na kũu nĩkuo rĩu magathiĩ kwĩhitha thĩinĩ wa kĩ? Njohi. Wa njohi. But in actual fact, njohi nginya Bibilia-inĩ githĩ ndwakĩigua nĩ ũrerwo atĩ thiĩ wĩnyuĩre kĩ ndibei yaku. The Ndibei other yaku. thing, ũkerwo wĩkenie na mũkaguo. Ngai ndombire awa aikarage oro ũguo amboekete. Okay, thiĩ wĩkenie. Thiĩ wĩkenie. Ũrĩa wothe ũrĩhota gwĩkenia na mũka, thiĩ mwĩkenie, tondũ maũndũ mau nĩ marakenia ũ? Ngai. Ngai. Ũngĩkorwo wĩna mũtumia na ndũrekenia nake rĩ, in fact ngũreherwo makesi, tũrehagĩrwo maingĩ mũno kanitha-inĩ. Niĩ rĩu rĩ, mũthuri wakwa rĩ, nĩ aranyuma haki. Ndahe kĩrĩa gĩ gĩakwa. Na niĩ nani mũtumia wakwa rĩ, nĩ aranyuma kĩ? Nĩaregete. Haki, tondũ mwabatiĩ gwĩkenia. Okay? Sexual acts are not just for reproduction. Nĩ nginya cia gũkenia kĩ? Mwĩrĩ Mwĩrĩ, na gwĩkenia na kũnina maũndũ na kũhorera. Kũhoreria. Kũhoreria meciria arĩa na makoragwo na maũndũ macio mahasira mangĩ. mũno. Yeah, so it is very important. Nĩ kũherethu ũratwĩra maũndũ marĩkũ. Maũndũ The macio. other thing rĩ, tũgĩũke rĩu topic-inĩ ĩno rĩ, rwĩmbo. Nĩkĩ kĩhoragĩria meciria ta rwĩmbo? Nĩ rwĩmbo. Rwĩmbo rũhoragĩria meciria mũno, rwĩmbo rũcanjamũraga ngoro, rwĩmbo rũtũmaga wĩigue wĩ mũke Nĩ mũkenu. Wĩ mũkenu. No rĩu kĩũria nĩ kĩrokĩra atĩrĩrĩ, kwĩ nyĩmbo rĩu tondũ nĩ ciĩkĩtwo classification, andũ makoiga ici nĩ secular na ici nĩ gospel. Gospel. Makoria atĩrĩrĩ, mũkristo mũhonoku rĩ, nĩ agĩrĩire gũthikĩrĩria secular ici iretwo secular? Na cici iretwo gospel rĩ, iretwo gospel nĩkĩ? In the recent days nĩ tuonete gospel irainwo igatũmakia. Mũno, ona nĩ irabanirwo. Nĩwanyita? Ĩĩ. Ici irera atĩ Yesu ni nyandue, surely? Surely, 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 but it also Haya. depends with how you understand Igacoka it. ĩkĩ ndũngĩtetera. Tondũ angiuga Yesu ni nyandue hau mũico rĩ, kĩo kiugo kĩrĩa arongerera rĩ, kũndũ Upate ũngĩthikĩrĩria mimba ya igue- imani. kũndũ- Ti atĩ ndithikĩrĩirie kũndũ nyĩmbo ũngĩthikĩrĩria ici igue ta ciao. ara make sense Gũtirĩ mũndũ sense ũcio. ĩngĩmĩkwo na waganu, tondũ wa rĩrĩ, rwĩmbo ruothe rĩ, rwĩmbo rwagĩrĩire ũgathikĩrĩria na ciana ciaku. Nĩge-